81,000 itibe jajaga icio mugito komborithia icio ni hamaire haha kaide mwikithe mathau mangi ni mwonaga ngũkũ ici mwonaga muri mwarero tucui gũkũ haya amwe mbanauga angiacha kaide mwikithie na nditweka mathau mahama kaide mwikithie mathau ma tucui ngũkũ ĩmwe ĩtuĩka yerekagia matumbĩ 200 mwaka ngũkũ ĩyo angĩrekia matumbĩ 200 rĩ na nĩ ngũkũ ĩyo nĩ yaku erĩ nake neighbor waku nake akorwo ena incubator rĩ ya gũkomeria matumbĩ macio rĩ we marekio kamũtwarĩra rĩ nake agagũcharge ciringi 20 rĩ tũcui na tũigana mwaka ũmwe tũcui 100 maigana tũcui 200 rĩ ũngĩendia kamwe ciringi 100 ka mũthenya ũmwe rĩ nĩ mbeca cigana nĩ ngiri 20 nĩ ngiri 20 nayo nĩ ngũkũ ĩmwe ĩgĩkĩra ngũkũ 10 nĩ ngiri 200 ngũkũ 10 nĩ ngiri 200 matumbĩ macio ndũkarĩe ũkomerithĩrie ĩyo nĩ ngũkũ na ndũkaire ngũkũ na twari horo ngũkũ ĩmwe ciringi ngiri 20 ndũkaire gacui kau ndũgakaire ũgĩkarora wega ũngĩheo 10 wĩna ngiri ciaku 200 ngũkũ icio ũngĩrera mĩeri 6 ĩigana gĩcogoo wendie ngiri 1,500 wĩna mbeca cigana ngũkũ 10 wĩna ngũkũ ngiri 2 ndũkĩendia ngũkũ ĩmwe ngiri 1,500 tondũ nĩguo njogoo ĩrakiuma wĩna milioni 3 nĩ mwegeka mathabu wĩna milioni 3 nĩ tũke mbũri ĩmwe yuma lita cigana cia iria mbũri ĩmwe no ndauga mbũri yuma lita cigana lita 2 ti lita 2 lita ĩmwe yuma ciringi 200 ya mbũri ya iria rĩa mbũri nĩguo nĩ tũke ng'ombe yaku yuma iria average ng'ombe yuma lita cigana mũthenya average nĩ kilo 10 na lita 10 ndũkwĩra maita na 40 ciringi 400 mwaka mũgima na mbeca cigana ngiri 144 ĩyo nĩ ng'ombe ndamwĩkithia mathabu ndĩmuonie atĩrĩrĩ ũrĩa andũ matongaga na ihenya no ũtongio nĩ ngũkũ no ũtongio nĩ mbũri no ũtongio nĩ ng'ombe no ũtongio nĩ hama ici nĩguo katiguo bata no kũmenya nĩ atĩa ndĩrenda gwĩkanie na nĩkĩo twĩ haha ngwĩciria hĩndĩ wengĩ mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa Matu ndigwĩciria hĩndĩ wengĩ mũgetia hama mũgetia incubator mwĩtie ngũkũ mwĩtie mbũri mwĩtie macini cia gũthambia ngari akorwo nĩ andũ a kibikibi akorwo nĩ andũ a ngari na nĩgetha andũ mekĩre mbeca mũhuko nĩguo katiguo hau nĩguo mũcemanio wa gavana ndikwaria mũno hau nĩ ndauma ibuku rĩa Habakuk 2 chapter 2 Habakuk mũhari wa 2 na wa 3 yugĩte atĩrĩrĩ wandĩke kĩoneki gĩaku na ndemwa kĩ nĩgetha mũteng'eria ndeng'anagia na kĩ na wakĩigua mũthuri ũrĩ haha nĩandĩkĩra wa matinga kĩoneki gĩake akiuga governor next nĩ William Mwakĩ ndĩmũria atĩrĩrĩ mũciĩ ũmenyagwo nĩ mũrari ka mũroki nĩ mũrari na tondũ niĩ ndĩkĩrĩ mũrutwo wa governor rĩ na twĩna governor rĩ na nĩ mwa promote governor rĩ na niĩ ndĩ mũrari ndi mũroki rĩ tũgũthiĩ gwetha mũndũ na njaĩ ka tũkoya ũrĩ haha gĩtĩ ũrĩ haha niĩ ndarĩkĩria hau Ngai twamũrathime athiĩ na mbere na kũmwenda rĩu ndamwĩre atĩrĩrĩ rĩu na gĩtĩo kĩnene mũno atumia nĩ mũĩ kuga ngemi 5 cia kahĩĩ ũmwe rwa kerĩ rwa gatatũ rwa kana rwa gatano
Karibu gavana wetu. Asante sana, ni wega muno David Waro we wake nanire. Muri ega andu akieni. Oro wanyu. Ndimwendete ngethura. Ndimumenya goguo. Ati ndimwendete ngekatia. Aya, ndina mawaziri ndoka nabo. Ndina waziri wa ogwetwo Margaret wa githomo uria muheaga basari uria muico uria. Wena kijana yenu uyu wetagwo wa Shehe ithe mutire ni wa ria Nyange uyu ni wa Girigacha na kio mutiakionio Esther ucio mutiakimumenya niwe mwene maundu maya aya ngimeko kuri iko wengine maofisa Joe uyu ucio ni chief officer wa Mbogo pale chief of staff Muirure protocol huyu mumejua uyu ni mwamenya etagwo Jige Cyrus ucio nake ati ala nyinyi mtaki kujulikana yale marega kurugoma mutikamete harambe karadia karogo. This is the press lady etagwo Barbara tuheire twale gikuyu guku keni tutitumagira maretu atamau Wambui ati etagwo ki Barbara ne ya Gen Z na ithuĩ maundu mau nĩ tũgũkĩhota. Gen Z hai mpo aya rĩu twĩ na mũndũ gwĩtwo we ũtũraga ku Pauline rĩu nĩ you acting as our director. What she is our administrator. Karo Nderi na Keja Benwe gwĩtwo Kibuka kana tiguo. Now hii watu ya sport wanafanya nini hapa juu? Hebu kujeni karibu hapa. Unajua mlisema Jige said there are sports officers in the in here. Wako hapa Kieni. Si umesema sports? Are you sports officer? Are you what? They are sports officers in the department at the headquarters. But he said they are here in Kieni. So I am surprised the office na sioni mpira. Haya, na hiyo. Uhoro wanyu. Mulio ni mukire. Mheshimiwa Matu ni wega ni undu wa kurehe timu ino ya andu guku ni ndirona magiri haria na wa Gasha na mari okuo maundu ni mega ta mwambiria campaign tene atia meaketa tugukorwo utetini kai muthuri atunya ogitete atari aracunga andu amatari ni kwibanga riu hindi o murabanga ni murabanga kana murenda jikuruke na aria karunda ngachinage mbembe niguo murabangira. Very good. Nie muthenya wa mothe ndina gikeno tukite twina mundu gwetwo Mheshimiwa Matu ni tondu twarikaneire ithuĩ turi andu a Nyeri tukwenda wira na kiria tuona tukarehe mucie niguo kana tiguo. Riu ni uyo mwaka ni tugayaga tubecha tukanengera tukagaira na Rumoro tukagaira riu tukagaira Gakawa tukagaira kuria kungi wodi ciothe 30 no riu no ya mucie nayo ni kiroragwo kando mtoto murora ndatu ritwa kugairwo githirwo na hamwe na milioni cigana na ikomete haha na maundu ta mau ngiuge muthenya wa muthi ino niyo itagwo empowerment program na tukite nigetha wa mbere wandike hau hama cia mwalimu ti cia mariko tero cio ngi uguo nie dinare hama guku ati ni cia nigetha mathiko maingihe ni mwanjigua ici ciakwa ni cia graduation ni cio hiki ni cia andu aria marenda gwika uthoni kana tiguo no tutingetuika ati riu ici twarehe nigetha andu nao mambirie na ni uraigua uria Matu andindikire na mocha riri haha ranyitana wa mbere mocha rino ni wega ngo explain hari kabara gachira karathondekwo kuba mocha ri guka thibitari ngwiciria aria mararora ni marona gakanopi karia karageria gwakwo nigetha mundu angihurukira haria ndagithia akiuragirwo aroretio haria nitwanyitana na thibitari ndirehagwo andu ati no getha mundu okaga hone wa kuhona na kanyumba karia kariku kuria gagika atia. So
kuria mochari thiini gutire kindu gutari gachira gaka niko karatigaire na enda heana instructions mbere ya and you follow mbere ya muisho wa mweri uyu ikorwe rendeku tutige guthie na nyukie na tutige guthie nako tondu ikire haha na ndire kindu itari barafu ni ciekirirwo maundu maria mangi mothe nginya aruti a wira ni turandikire aria marirutaga wira ucio wa mochari mariku so by coming week muisho wa mweri uyu by the nauga before ikorwe rendeku kalichuta ni kalichuta tu uhoro wa nathari hiyo inajengwa hii mwaka hiyo nasari ECD si ndio yeah, tunajenga hiyo sawa contractor anakuja hivi karibuni leo twakiuga tumurehere indo ici nigetha ciringi icio mwekithio mathabu ni muheshimiwa wa Rũĩ akomurutaga 3,000 ni cikare muhuko no kungikigia mundu ri na kaundu ri akombore ri githe to mukomborithie hau ni hega nigetha tubeca tu natuo tucokanirirewo no aigua ta riu ingikomboro muthenya umwe ici ni 81 nona koguo tutikurugamira haha na ntukwira rikanira na mundu